Myles Munroe. Myles Munroe arĩa mamũĩ, my mentor. Yes. My spiritual father. Augire mũthenya ũmwe na nĩ ngũmũtũmĩra speech yake woro-inĩ cianyu. Augire hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩmwe ya hĩndĩ ĩmwe, once upon a time, ndarĩanagĩra na mbĩa tondũ akomaga street-inĩ. Bedmates ake marĩ mbĩa iria iroka makũnia-inĩ. Arĩaga rags, arĩaga matakataka. Agĩcoka akiuga ũmũthĩ hingũraga kambuni njerũ o mwaka, thiaga na ndege ciakwa, ndirĩ thirĩ wa ũkanao ona bengi kana kĩ, a billionaire. But one time arĩ mũndũ wakomete bara, ndenda kwarĩria andũ me haha. Thutha wa ihinda inini wona wahorera tu atĩ erire mũriũ ikara thĩ nginya ndehe thũ haha. Ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, he kiugo kĩhũthĩragwo nĩ andũ kĩũru gĩkĩ kũhurũka. Na mwanyu especially Kristiano, ndamũrora ũguo kwanja haha nĩndona wega mũno andũ moĩ makahurũka makua. Ona haha tiagĩte andũ ta acio wa moyo gakurubu ke haha kandakinya matu-inĩ nĩ ngahurũka, nĩ njĩtĩkĩtie acoka nĩ akahe kĩhurũko gĩtathiraga. Yes. Na tũkiuga ona mitha ya mathiko tukauga mwathani ũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga, na ũtheri wa hingo ciothe, na tũkaheera mũndũ ũcio Ngai thiĩ ũmũhe kĩhurũko. Ona andũ maugaga ona mĩtharaba yothe ĩkoragwo yandĩkĩtwo RIP. Ũguo nĩ kuga atĩa? Rest in peace. I came to tell you it's your time now to rest in peace. Ti wakua nĩ rĩu, there is now. Rĩu wĩ muoyo, Ngai akũhe kĩhurũko rĩu kĩa wĩ mũkuũ ndũngĩkĩmenya. Kũu ti kũrest, nĩ kũkua, nĩ kũbutha. Angĩandĩkagwo decay peacefully, butha narua, oza haraka. Ũranjĩra hurũke, ndĩmũkũhurũkie kĩ? Itanagĩkua nĩ kũnoga. That is silence. Kũu nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ũkiri. You are dormant, you are no longer functional. Ũranjĩra hurũke kĩ? Kũhurũka nĩ rĩu. So I wish you all of you to rest in peace. Mũthi mũhurũke, mũndũ akorwo na thayũ na harĩa ũgũtinda. Atĩrĩrĩ, muga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ehe, atona wa njarahe, ehe, kũndũ kwĩna mũkuĩte, kũndũ kwĩna maĩ mũkuĩte. Na nĩkĩo kĩratũma mũingĩrie kũhurũka nĩ gũkua. Na still mũrauga mũheo maĩ mena ũhurũko. Maĩ mau mena ũhurũko, ndũrabatara gũkua nĩgetha ũhurũke. You need onawe ũkanyua maĩ ma mineral thaa ithano, ti kũnyua thaa inyanya nĩ kũng'ara nĩ riũa. Kwĩ maĩ ma fan, ngona mũndũ na tũmaĩ thaa inya ithano, mau nĩ ma swag. No kwĩ mũndũ ũkoragwo akĩmetha nginya akenda kũrĩanĩria na cuba namo. Kũu ti kũhurũka, mau ti mohurũko, na nĩ harassment. You are harassed. Reke ndĩmũtaũrĩre maandĩko wega. Waikara guoko-inĩ kwa ũrĩo, ũtathia Hibrania chapter 3. Hebrew chapter 3, I teach you something there. Verse. Ndenda kũmũhe definition ya Ngai ya kiugo rest. Kĩminaga atĩa? What is the meaning of the word rest in the Hebrew chapter 3 verse number 11? O ta ũrĩa ndehĩtire, O ta ũrĩa ndehĩtire, nĩ ũrĩa ndarakaire, nĩ ũrĩa ndarakaire, ngiuga atĩrĩ, nĩ ngiuga atĩa? Matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Pastor Mũrĩithi ũkorwo ũkĩhingũra Hebrew chapter 4 verse 1. Pastor Janet coka rĩngĩ hau. O ta ũrĩa ndehĩtire, o ta ũrĩa ndehĩtire, nĩ ũrĩa ndarakaire, nĩ ũrĩa ndarakarĩte, ngiuga atĩrĩ, ngiuga atĩa? Matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Tathikĩrĩria Pastor Sir James, akorwo nĩ ũtaũkagwo nĩ Bible, ũkahaha ngwĩre kaũndũ mũthuri ũyũ na mĩtũkĩ mĩingĩ mũno. O ta ũrĩa ndehĩtire, ngiuga atĩrĩ, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Aya nĩ Isiraeli. Akorwo mũrathomia Bible, thiĩ ũthome Hebrew. Yaragia ũhoro wa Mũisiraeli tu na irĩkanĩro ciao na Ngai. Ngai akĩrakara nĩ ũrĩa mekire, akĩhĩta matigatonya kĩhurũko-inĩ. Kiugo rest in the Bible kĩminaga promised land. Matikaingĩra in my promises, nĩ kũu kĩhurũko. Na promised land kwarĩ indo igĩrĩ, iria na ũkĩ. Andũ acio matikaga ũkĩ na matikaga iria na matikaga nyama. magongona. Koguo kũrutwo Misiri my pastor matwaragwo kĩhurũko-inĩ, mamũranagio na harassment, mamũranagio na ihera rĩa Misiri, mamũranagio na gũthiĩ ũtukũ na mũthenya, mamũranagio na gũkoma macereirwo na gũkĩra tene. Matonyio kĩhurũko-inĩ ti gũkua makuaga. Akorwo wetereirwo ũkahurũka nĩ gũkua, I cancel that in your mind now. Yes, amen. Aramatwara kũ? Kĩhurũko-inĩ. Matũrĩte mahũrĩire arĩa angĩ nguo, mainainĩtie ciana na mbeca iria marona itingĩtwara nginya mwana cukuru. Aca, rĩu Ngai arenda gũgũtwara akũrute Misiri agũtware thĩinĩ wa rest, agũkinyia rest akwĩra ikara thĩ rĩu nginya ndĩrĩiga thũ rungu rwa makinya. Ĩyo nĩyo ĩtagwo throne attitude. Are you learning something? Hello? Chapter 4, chapter 4 there is something, verse 1. Ahibirania 4 mũhari wa mbere. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ kũrĩ kĩĩranĩro kĩrĩa tũtigĩirwo gĩa gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake. Igua, nĩ kũrĩ kĩĩranĩro ithuĩ tũtigĩirwo. Arĩa mathiaga kuona kĩhurũko Canaan. Haha hatirĩ ũhoro wa muoyo. Andũ a Ngai, this is not talking about eternal life. Aca, it is talking about rest. Relax. Rest, in other words, ni relax. In another vocabulary, na terminology cia Biblia, even healing is relax. Okora mundu murau no mura, thou be healed or thou be relaxed. That means the same. Then relaxing means rest. Kũrest nĩ kũgĩa na break harĩ ũndũ ũrĩa ũgũthĩnagia. No ti gũkua andũ aitũ. Ti njeterere mwathani oe ngahurũke, ũrahurũkĩra gũkũ. Mathaa marĩa ũrahũthĩraga stage, weterere matatũ ũhurũke. Ũkaingĩra ngari yaku. No wahurũkio hau. You are no longer stopping there. Mathaa marĩa ũrarugaga ũrahũthagĩra ũkĩruga ũgakora induge nĩ mũirĩtu. You have a rest. No Ngai angĩrakara andinayaga andũ kĩhurũko. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩ gũkũ thĩ. Ngai angĩkũima kĩhurũko, ũthiaga ũtukũ na mũthenya and you achieve nothing. Oh my. Tondũ nĩ ndarakarire ngĩhĩta mũndũ ũyũ ndehingo agatonya kĩhurũko-inĩ. Ta thoma inyuĩ rĩu andũ aya manyite. Thoma haku. Uma chapter 3 verse 11. O ta ũrĩa ndehĩtire, O ũrĩa ndehĩtire, nĩ ũrĩa ndarakaire, nĩ ũrĩa ndarakaire, ngiuga atĩrĩ, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Kũrĩ andũ marakaragia Ngai akamaima chance ya gũtonya kĩhurũko-inĩ. Tondũ rĩrĩ, atakĩrĩ ũndũ ũngĩ arenda, aragĩkwĩra ndĩ haha, waikara haha rĩu. Ndehe thũha. Nawe ũkahũra werũ. We unakana shughuli za nake akehĩta akauga mũndũ ũcio ndehingo agatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Amũkĩrai kũhurũka. Nĩ mũthiĩte mũno, mumehangaika, Ngai aramũhe kũhurũka. Reke inyuĩ mũndũ ũkauga amen. Ngai arokũhe gũ settle down. Ũirĩtu waku nĩ mwambũrũre mũno. Ta rĩu mũirĩtu rĩrĩa ageria haha, endana na ũyũ, endwo nĩ ũyũ, athiĩ kwaheo mwana, kũngĩaigwo, kũngĩaingatwo, kũngĩamenwo nĩ inirwo, kũngĩa rĩrĩa ahika, ngoro yake nĩkĩ ĩkaga? Nĩ kũhurũka. Akauga no rĩu Ngai nĩ ahete kĩhurũko. Kũhurũka ti gũkua. Don't wait for that death. Tũkahurũka wĩ ithandũkũ. Kũu ti kũhurũka, kũu nĩ gũkua, nĩ kũbutha. It's a misconception. Atĩ ũrohurũka thayũ. Wagĩrĩirwo kwĩrwo butha na ũhoreri. Uoze kwa haraka sana. Akorwo nĩ mũndũ mũũru akandĩkwo uoze by tomorrow. No akorwo nĩ mũndũ tawe, Ngai agĩrĩire gũkũhe kĩhurũko. Ũrĩ o haha, ũrĩage na ũkanyua. Rwĩmbo rũrĩa rwainĩtwo nĩ mũini ũmwe akauga atĩ atĩ mũndũ ũtiga kũmaka tondũ nĩ ũrĩringĩrwo. Kĩama kĩa magegania Wĩkore. Wĩkore harĩa wendaga, ũrĩage ũrĩa wendaga, wĩhumbage ũrĩa wendaga, mũtũrĩre o ũrĩa wendaga. Ta nĩ twambĩrĩrie hau ha kũrĩa. Ingwire tiga kũmaka tondũ nĩ ũrĩringĩrwo kĩama kĩa magegania wikore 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 harĩa wendaga ũnyuage kĩrĩa ũkwenda no nyuage o rĩrĩa ũkwenda wĩhumbage kĩrĩa ũkwenda wĩtũrĩre o ũrĩa wendaga. Mũndũ ũcio akiuga atĩ wonaga nĩ wĩra ũrathi ngari nĩ igomire mawĩ jamu-inĩ ũguo ũteng'erete ũthuĩrĩire ũrorete banga-inĩ gĩtonga gĩaku kĩgakũhĩtũka na ngari na gĩathiĩ gũkũbuta. Mũini ũcio akiuga we gĩtige rĩu kũmaka tondũ nĩ ũrĩringĩrwo kĩama kĩa magegania ũthiage thaa iria ũkwenda ũkinyage o rĩrĩa no thiage kũrĩa ũrenda wĩtũrĩre o ũrĩa kũu nĩkuo kũhurũka kwenda kũhe ũhoro wakuo ona igua ndũgũthiĩ ta rĩu andũ arĩa me haha meyandĩkĩte ũngĩgĩũkĩra igue wĩ mũno guo ũhũre thimũ I'm not coming. Yeah. Ona ithuĩ kwanja andũ a mawabici rĩmwe nĩ mũndũ nĩokĩraga ũkoria ũkerwo wetereirwo nĩ andũ 30 ũkauga mere othe mainũke. Let them see me another day. Ndĩmere rĩ no I'll tell you. Na gwakinya ũguo Ngai nĩ arĩ mũkinyi hau no mũndũ mwandĩke nginya kũngiura yangwa na auragĩrwo kũu agĩthiĩ. Na nĩo Biblia arĩa marakarĩtie Ngai nĩ waugĩte matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. No arĩa othe me thĩinĩ wa mũriũ Jesu Kristo aramera rĩu rĩ mũrũ wakwa ikara haha na tondũ twĩ thĩinĩ wa Kristo nake thĩinĩ witũ our rest is guaranteed, our rest is assured. Ndarora ũguo nĩ ndĩrona andũ haha ihinda rĩao nĩ ikinyu rĩangĩ nĩ hĩndĩ rĩrethondeka na ndikũmũhitha tũtanarũga January kũrĩ marĩthiaga rĩrĩa mekwenda na magakinya rĩrĩa mekwenda na magathiĩ ũrĩa mekwenda kũrĩ marĩrĩaga kĩrĩa marenda na makarĩa ũrĩa mekwenda. Taririkanai kiugo kĩrĩa ndamũhunjĩirie Sunday John 21 verse 19 atĩ rĩrĩa warĩ mũnini rĩ nĩwe wethambaga na ũkeĩkĩra nguo na ũgathiĩ kũrĩa ũrenda no rĩrĩa ũkorwo nĩ hinya rĩ nĩ moko ũgatambũrũkia ũnengere mũndũ ũngĩ agũthambie na agwĩkĩre nguo iria we arenda acoke agũtware kũrĩa ũtangĩenda. That's what the Bible says. Ũngĩgakinya hau ndũrĩ na kĩhurũko anymore. Na ndũgakũre ũkũrũ na mũndũ ũrĩa andũ arĩa marathiĩ gũkũra. If you are above 50 here, listen to me. Ndũgakũre ũkũrũ wa gũthamĩrio gwa ciana. Kĩu ti kĩhurũko. Kĩu ti kĩhurũko mami witũ. Ũka tũhunjie nawe. Mweri ũyũ wĩ kwa Njeri. Manogio nĩwe akahũrĩra Wairimũ. Wairimũ aya ima thĩ. Kau gatumia matatũ-inĩ karorete ũkĩno kwa Wairimũ. Kau gakahũra kwa Wairimũ mweri Wairimũ akaboeka nĩ kwakoya thimũ na ihũragwo atekũigua arahũrĩra gĩtau wao gĩtau ta menya rĩu mũmenyaga niĩ ndiaciarĩtwo nyiki ndĩna mathe haha rĩu nĩ mweri wa gatatũ oyai mami ona inyuĩ koguo ndũkĩmũneane ndĩkĩmuoe nĩ aroywo ha sabasaba stage kau gatumiaga hakwa kau bathi-inĩ cia Mũrang'a gakahũra bathi o gwa gĩtau gakoywo thabathaba gagaikaranga gwa gĩtau kahuruka gwa gĩtau thutha mĩeri ĩrĩ gĩtau akanoga we haro Njeri ona wewe mami rĩu enda kwa Njeri nĩkũ nĩ harĩa wahĩtũka ndogino ũcio ningĩ ngari cia Nyahururu arorete ndogino mũtumia ũyũ nĩ ta mũgũrũki ona ndoĩ nĩ wakũ ona gũtangatha gwa gĩthurano agathiĩ kwara raini ndogino gũikia kura na kura yake nĩ ya ikinu ndarĩ kĩhurũko na nĩ mĩaka ya ũkũrũ ndĩrahoera andũ arĩa marakũra mũkũre mwĩna indo mũkũre mwĩ macũcũ mangĩ maragia gĩthũngũ malandlord nĩ mwĩ macũcũ meho makorwo mahana kĩũndũ ta gĩkĩ kĩũndũ ta gĩkĩ ũguo tena nĩ cũci tena nĩ cũci tathikĩrĩria yani ũrathiĩ gũcera gwa cũcũ ũkainũka na 10,000 tondũ hĩndĩ cũcũ ongania rent na cũcũ ũyũ onganagia rent ya mirioni ng'ima ũkaigua ciana atĩ karĩa atuĩtwo aragetwo angĩci akaringwo 10,000 maitũ na magacoka makaneo ndereba ĩmatware yani ciana ciake irainũkio nĩ ndereba cia cũcũ Ngai aromũhe kĩhurũko. That is what a preach. Na inyuĩ ikarai o haha. Oh my. Ikarai haha. Ĩtagwo throne attitude. Kaa karibu na mafuta. Kaa karibu na neno. Kaa karibu na Mungu. Ithuĩ itho akabura tũtirakũra ũkũrũ wa gũthamathamio. Ĩ atĩ wauma kwa dilamu wĩ kwa kabura, ũkiuma gwa kabura wĩ kwao na nĩ thimũ marahũranĩra. To hĩndĩ ĩyo ndawa rĩ, ũbangagĩrwo bagi igĩrĩ, ĩmwe ya ndawa na ĩmwe ya nguo. Ũguo mũna cũcũ ũkĩte ũũ na bagi igĩrĩ. Ĩno ĩkuĩte mĩthaiga. Ĩno ĩngĩ. I refuse in Jesus' name. Arĩa itumbĩ cũcũ ũyũ. Eka kanua ũguo nĩ cama wa itumbĩ ũguo kwĩmumunya. Rĩmwe nĩ aiguaga eka kanua kemumunya. Emumunya ũguo akauma igego kona agĩtua. Cio nĩ ũkũrũ wĩna ngoma. Nĩ twarega ũkũrũ ũtarĩ na kĩhurũko. Tumekataa. Maandĩko marauga ikara haha, hurũka rĩu nginya thũ ciaku. Itumbĩ. Itumbĩ tu. Tene rĩahĩa wega. Nĩ igego. Ano igego rĩtigana ũguo ũrarĩona haha. Na gũkũ thĩinĩ nĩ ta inji igĩrĩ. Rĩrocomoka rĩrĩ rĩothe rĩa mũndũ mũkũrũ. Ta rithathi. Ta rithathi ya G3 kana ya AK 47. Tumekataa. And you know why these things happen? Nĩ maũndũ mau mahapenaga nĩkĩ? Tondũ wanjirie kũhanga wĩna mĩaka 15. Mwana wa mbere waciarire na mĩaka 16. Wacoka waciara ingĩ 10. Mĩnoga, kũrĩmia mabuti, kurĩrwo, gũkama ng'ombe ciene, mĩjengo, makanga, ũgakũra na the same spirit te ndũrĩ wahurũka. Rĩu harĩ ũkũrũ ũgakũingĩrĩra, gũtirĩ joint ĩnyitanaga na ĩngĩ. Wonana na cũcũ wanyu kana mũmu wanyu okĩra gatĩ karĩa gũikarĩire ũguo, okĩra akaigua ta atiga kũgũrũ kũmwe na ũkona nĩ arora ta kwauma. Ndarakũ feel tena kuo. Njoya mwanyu nĩ agĩkomba thaa 11 cio kĩroko, angĩ nĩ amarigiti thaa 10 cia ũtukũ, na kũinũka nĩ na nduma. Angĩ nĩ ndereba cia matatũ, angĩ nĩ cia nduthi. Gĩthũri kĩanjire kũhũrwo nĩ heho nduthi cioka, na ngoma bangĩte ũhũrwo nĩ heho nginya ũkue. Ũrute wĩra wa hinya wa thiteringi nginya ũkũrũ-inĩ. Nĩ mũthigari waingĩrire ũthigari na mĩaka 18 akuĩte bunduki kĩanda gĩkainama na ekũritaĩra wĩra-inĩ ũcio. Athira ũguo andĩkwo ũcemani wa thukuru. Ngai arokanja statement icio. Ngai arokanja statement icio. Kĩrĩa mũreka gĩkomba kĩromũhe kĩndũ. Kĩrĩa mũreka rĩu mwĩna hinya kĩromũhe mũthingi. Kĩu mũratwarithia ngari mwĩna hinya kĩromũhe cianyu. Kĩu ũreka thaa ici wĩna hinya kĩrogũciarĩra kĩhurũko. Ũtukũ ũcio ũrokĩra thaa ici ũratũma ũgakoma wĩ mũkũrũ. Ndũkanacũganĩrio. Kanacũganĩrio nĩ njiarwa. Kanacũganĩrio nĩ rũciaro. Ndũkanekĩre iratũ kombo. Ĩkarĩa ndĩrarathĩra nĩwe ndĩrera. Rĩu ũrahota gũkĩra kĩu ũreka rĩu ũrokĩra kĩrotũma ũkahurũka wĩ mũkũrũ. Akorwo wĩ bundi wa mĩjengo, njenga rĩu wĩna hinya, no mĩako ĩyo ĩrokũhe kĩndũ gĩa gũgagũ sustain at that old age. Hey, yarĩria andũ arĩa tũrakũra haha, kabura tiga atĩ ndauga andũ arĩa akũrũ atĩ ũkarora petiko. Aca. Nĩ ndauga andũ arĩa akũrũ ngona warora petiko, ngona warora Eliud, wewe tũtirĩ handũ hega mũthuri ũyũ. Tũtirĩ handũ hega. Ũũ tiguo tũrarĩ cimba hĩndĩ ĩngĩ. You must think. Waigua ndauga andũ arĩa akũrũ nyanguthi tiga kũrora Naomi. Waigua? Ndauga andũ arĩa akũrũ Wangarĩ tiga kũrora Salome. We are getting old. We are vanishing. Our energy is diminishing. But the Bible says, huroka. Rĩu kĩrathimo gitũ tondũ kĩ haha magũrũ-inĩ, ke tũregere magũrũ-inĩ ma Kristo. Tukatarie kwa miguu. Tũregere Ngai-inĩ. Tũregere authority-inĩ ya magũrũ. Amen. Nĩgetha nake twamũkuhĩrĩria thũ citũ no magũrũ arĩoyaga ikaingĩra tũgakinyangĩrĩria. Let me tell you the final thing, the very final thing as I conclude this topic tonight. Thĩinĩ wa magũrũ maku, nĩgetha ndĩmahoere, Mwathani if you repeat chapter 4 no nyende mithome rĩngĩ verse 1 tondũ harerwo tigai gwĩtigĩra, fear not, fear not. Tigai gwĩtigĩra. Hakĩrĩ ũguo rĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ kũrĩ kĩĩranĩro kĩrĩa tũigĩirwo gĩa gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake, nĩ tũikarage twĩtigĩrĩte atĩ mũndũ wanyu ona ũrĩkũ ndakanonwo ta ahĩtanĩtie nakĩo. Atĩ tacokera rĩngĩ. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ kũrĩ kĩĩranĩro kĩrĩa tũigĩirwo gĩa gũtonya kĩhurũko-inĩ gĩake, nĩ tũikarage twĩtigĩrĩte atĩ mũndũ wanyu ona ũrĩkũ ndakanonwo ta ahĩtanĩtie na kĩhurũko. Atĩrĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanonwo ta ahĩtanĩtie na kĩhurũko. Kaĩ mũndũ mũtangiuga amen? Atĩ nĩgetha ndũkanoneke ta wĩkĩte atĩa? Ahĩtanĩtie na kĩhurũko. Nĩngwenda kũmũrora inyuothe, ndikwenda kuona ona ũmwe wanyu ahana ta ahĩtanĩtie na kĩhurũko. Okay? Ndĩramũhoera Ngai tondũ nĩ mũthikabu wanyu Ngai itĩrĩirie maguta. Mũkorwo mwĩna mawĩra mũrĩinũkaga tene mũkahurũke. Come on, do you hear what I say? Niĩ ndinauga mũkue mũkahurũke. Niĩ ndirĩ handũ ndauga mwambate matu-inĩ mũkahurũke. Ndauga mũkona ũndũ ũngĩtũma ũinũke thaa 9 ũkahurũke. Nyingĩrio wĩra thaa 2 cia kinya 9 ndainũka ngahurũke. Okay? Mũkorwo mũgĩka ũndũ ũngĩenda kũhurũka rĩrĩa na hatikanoneke mũndũ ona ũmwe ũngĩoneka ta ahĩtanĩtie. Niĩ kone niĩ we kone nĩndĩrahunjĩrio kĩhunjio gĩkĩ kĩrĩ mũgũrũki, ngwĩciria nĩ ingiugĩrĩirie ta mũndũ warekia raini. Ndũkanoneke ta ũhĩtanĩte kĩhurũko. Na arĩa Ngai akinyĩtie stage, Ngai akamũkinya handũ atĩ you are able to control your time, ngoma ndakanagĩa na chance ya gũgũcokia to frustrations. Yes. Come on. Reke rĩu njũrie haha tondũ ndĩrona tarĩ ho hena roho ũrĩa mũingĩ. Na ndũigana haha makahurũka makinya matu-inĩ. Dada, itimwambate mũkahurũke. No nĩguo ũrimũ ũrĩa ũkoretwo na honoki. Ũrokora kwanja rĩu aruce makĩhoya kĩroko thaa 9. Na rĩu mwathani Ngai, niĩ no nyende ona mwathani kũhurũka rĩu. Nĩkĩ? Ũnjoe. Kwenda kũhurũka? Nĩũkwenda? Iya, nĩ ũhurũkĩte. Nginya Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ roho mũũru. Mũndũ angĩũka hanyua mũkore mũthenya mũhurũkĩte arauga, kaĩ kwĩna thĩna? Kaĩ kwĩna thĩna? Ũkamũria nĩkĩ? Mwahurũka ũguo mũthenya tondũ ngoma ya Mũgĩkũyũ nĩ kũhurũka akua. Atĩ admin kwĩrwo atĩa? Ĩ ndiĩ na ũru ndio haha nyũmba. Haiya ndũrĩ ũrauma ii, wĩhurũkĩte. Kaĩ kwĩna thĩna? Na we ndĩhahurũkĩte mũciĩ. Ona kamũbira ndĩrona. Kana kabindi kana nĩ rwĩmbo ndĩre. Yani he Mũgĩkũyũ nĩ kũmaka mũno. Kaĩ atĩ wĩ nyũmba? Kani kuna andũ othe nĩ ega. Andũ othe na wĩna mabia mũrĩ ega. Are you okay? Na wahurũka. Tondũ Mũgĩkũyũ ahurũkagio nĩ tĩri ũguo waikio igũrũ rĩake. No Ngai arakwĩra ca. Maũndũ mau mothe ũreka nĩ ma tũhũ. Atĩrĩrĩ, ndũmathomera rĩrĩ. Oi, oi. Romans chapter 16 verse 20. Come on, listen to me. Na haha nĩho ngũrĩkĩria mwathani ndeithie, he neema ya kũrĩkia rĩu. Roma 16 verse 20. Ehe. Ikoiga atĩrĩrĩ. Nake Ngai mwene thayũ. Nake Ngai nĩarĩhehenja caitani. Aca, aca, aca we. Andũ aya aitũ mendaga kwĩhehenjera. Mwendaga kwĩhehenjera. Let me tell you, Charity, you cannot, you cannot. Ngoma rĩ o ngoma ũtanaciarwo. Devil was a devil even before. Narĩ ngoma, narĩ ona ũngoma, nekaga o maũndũ ma ngoma. We ũtanaciarwo matha. Eh? Twins, mũtanoka ngoma rĩ ongo? Sophie, tiga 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 kwĩthĩnia na maũndũ ũtangĩhota. Nyonaga nginya andũ mateng'erete ũguo atĩ nĩ ngoma maraingata makiuga ricwe ricwe na ndarama tu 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 ricwe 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 ngoma ndũngĩmwĩka ũũ, ngoma ti ngui. Ricwe ai arĩ o ngoma ũtanamenya kũrũgia ndang'i icio ũrarũgia hau. Na wĩtĩkia rĩ ngoma rĩ, Musa akua macemanirie na Mikaeli mwĩrĩ-inĩ wa Musa. Rĩrĩa Musa akuire ka ũyũ Angel Michael nĩwe watũmĩtwo mathiko, tondũ Musa athikirwo nĩ Ngai na nja cia matu-inĩ, nĩo mathomire rũgano ahũria mbica aria yarĩ Ngai na andũ ake. Michael athi kuoya mwĩrĩ nĩgetha ũtwarwo harĩa ũrathikwo, akorire ngoma hau arũgamĩte ũguo. Michael akiuga ndagĩra mwĩrĩ, ngoma akĩmwĩra ti ũyũ, mũndũ ũyũ nĩ mũũru. Michael akauga mũndũ ũyũ nĩ witũ. Aca kamũraririkana tondũ ngoma igaga bairo ta wakiri na nĩkĩo ĩtagwo prose kana mũti ũyũ ũguo. The Bible calls Satan prosecutor in the book of Revelation, I think chapter 11, chapter 12. Prosecutor of our brethren. Amwĩraga nĩwe the accuser, the prosecutor of the brethren. Are we together? Yes. Akĩra Musa, akĩra Michael, ejo Michael Mikaeli ũndũ kũndũ arathi. Nĩ arakarire erĩtwo arĩrie ihiga akĩgũtha. Kũrakara anga nĩ ya Ngai kana nĩ yakwa? Michael akĩona yaku. Akĩmũra mũndũ ũyũ nĩ oririe Ngai kana nĩwe wahirĩte manyina ma Isiraeli mahu nĩguo maciarwo. Kũu nĩ kũrumana. Kũrumana nĩ kwanyu kana gwakwa? Kinya nginya Michael akona kweli ũhoro nĩ ta mũthiru ũyũ. Ũhoro wa Musa nĩ mũthiru. Na ũmenye andũ aya nĩ moyaine Michael na Shaitani tondũ nĩ marũĩte matu-inĩ. Ũguo ngoma nĩ aramenya Michael nũ. No rĩu thĩna nĩ ũmwe, rĩu ngome ground yao tondũ e thĩ ndarĩ matu-inĩ. Na gũkũ nĩkuo ngoma athana na ĩyo ground yake. Michael nĩwe mũki rĩu, nĩwe intruder. Can you imagine? The Bible says the book of Jude, I think Jude 1:27. 1:9. 1:9. Okay, no Mikaeli mũraika ũcio mũnene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makararanagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa rĩ, ndaigana gweta kũmũruma, magĩcira nake, no kuga oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkania. Mwathani, ta imagine erire Michael atindĩkwo ngarari-inĩ agĩkinya handũ akĩona niĩ ndĩ mũraika nĩ ndaremwo, I have to involve God. Akĩra Mwathani, Mwathani nganĩria ũyũ, nganĩria ũyũ rĩu, tiga gũtinda ũgĩteng'erania na ngoma nyanguthi, gĩtita tiga ũrimũ atĩ wĩkaruranga thikũ cigana, anga ũgĩtindĩkana na ngoma, anga wĩ mũtitũ thikũ cigana ũgĩtindĩkana na ngoma ya kwaga kũhika. It will remain a demon. Ndĩngĩhonoka. Na ndĩngĩhonoka. What do you do? John, Romans chapter 16 verse number 20. Nake Ngai mwene thayũ. Nake Ngai mwene thayũ nĩarĩhehenja Shaitani. Ũcio nĩwe ũrĩnyita Shaitani o narua. O narua. Nake Ngai mwene thayũ nĩarĩhehenja Shaitani o narua. Nyita kiugo kĩu, o narua, na mĩtũkĩ mĩnene mũno, o narua. Mũmũrangĩrĩrie makinya-inĩ manyu. Oh yes. Ti ma Ngai. Hey! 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 Oh my. O narua. Tũrauga o narua. Oh my, o narua. We are talking of haste. We are talking of divine speed. Kwĩna ngoma ĩrakũgia. O narua. Ikara Ngai-inĩ. Oh yes. Ikara Ngai-inĩ. Relax. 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 Oh yes. Tondũ Ngai mwene hinya wothe. O narua. O narua. Ndĩrauga o narua. Ndĩrauga o narua. O narua. Oh yes. Ngai mwene hinya wothe o narua. O narua. O narua. Oh yes. Nĩarĩhehenja ngoma ya thĩna, nĩarĩhehenja ngoma ya mĩrimũ, nĩarĩhehenja ngoma ya wagi, nĩarĩhehenja ngoma ya kwaga kũhika, nĩarĩhehenja ũthata, nĩarĩhehenja kĩrumi, nĩarĩhehenja kĩeha, nĩarĩhehenja loneliness, nĩarĩhehenja kwaga, nĩarĩhehenja kwaga favor. O narua. O narua. O narua. Somebody shout o narua. O narua. Mũndũ nĩ auge o narua. O narua. Gũtikũmakania ũkoretwo ũkĩgera kũno, ndĩrauga o narua. O narua. Ndĩrauga kũigua, nĩ ekũhehenja kwaga kuona, nĩ ekũhehenja kwaga kũhika, nĩ ekũhehenja thĩna, nĩ ekũhehenja kwaga visa, nĩ ekũhehenja kwaga maratathi ma rũraya, nĩ ekũhehenja kwaga wĩra. Ona rua, ona rua, ona rua, ona rua, ona rua, ona rua. Nĩ mũgũthiĩ Amerika, nĩ mũgũthiĩ UK, nĩ mũgũthiĩ Germany, nĩ mũkũruta biacara, mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama, kambuni nĩ ikũrũgama, biacara nĩ ikwĩhanda, mathirĩ nĩ mekũrĩhĩka. Ona rua, ona rua, ona rua, ona rua. Amen. Listen to me. Oh yes. Listen to me. Yes. Hurokai. That is the throne attitude. Wera nĩ mũthiru. Ũyũ ũikaire guoko kuo rĩo. Nĩwe waugire yote. Nĩkĩeheirwo gĩtĩ. Mũndũ aheagwo wĩra ahurũke, gĩtĩ ahurũke. Arĩkia wĩra. Maũndũ maitũ nĩ mathiru. Ithuĩ tũrenda kũ present mbere ya Ngai, twĩkage ũrĩa arauga, tũikare magũrũ-inĩ, tuoka kanitha tũkagwa magũrũ-inĩ, indo ici citũ tũkaiga magũrũ-inĩ, tũkaiga magũrũ-inĩ make, mĩhothi itũ magũrũ-inĩ make, ngoro citũ magũrũ-inĩ make, nake Ngai mwene thayũ nĩ ekũhehenja caitani ona rua. Do you know why? We ndũngĩhotana na caitani. Ona maikwĩrire mwathani hehenjera ũyũ rĩu, nyitĩra ũyũ, nganĩria ũyũ, ũyũ nganĩria ngoma ya thĩna ĩngĩigĩrĩra gwaku. Mũini ũmwe wĩtagwo Kĩhingo wa Nyambura ainĩte akauga thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui, mũrata wakwa Njeri, thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui, ngoma ĩyo ĩngĩhangĩra kwanyu nĩ njũru kwĩ ngui. Na thĩna ũkoragwo ũkuanĩte na sister ĩtagwo gĩkuũ, na brother ĩngĩ ngũrũ ĩtagwo kũmenwo, na gacista kangĩ kanini getagwo mĩrimũ. Kũndũ gwĩ thĩna indo icio itiagaga, mũmenagwo mũgacoka mũkarwara mũrimũ ũtangĩhandwo nĩ thibitarĩ. Amwe aitũ tigana gũkorwo mũndũ ena kanyamũ tũngĩakuire tene, tũngĩakuire tene, no Ngai agatũma ngoma ĩyo ĩkorwo ĩtarĩ kuo, ũka-afford thibitarĩ njega, ũka-afford ndagĩtarĩ mwega. Ngai aromũrathima, Ngai aromwambararia, Ngai aromũkinyithia handũ. Mwana akuaga anyitĩtwo nĩ nyina, marĩte raini thibitarĩ ya thirikari, akua akainũka na mataurũ, akainũka na diapers, araciarĩte mwana akona gĩkeno gĩake, amũtigaga raini-inĩ, mũrimũ ũngĩthondekekire. No mwana wa mũndũ wĩna mbia aguthũkagio Gertrude, akainũka e mũhonu tondũ nĩona ndagĩtarĩ na ndawa. Nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ngoma ya thĩna rĩ, Ngai mwene thayũ nĩ ekũmĩhehenja. Mũndũ ũmwe nĩauge ona rua, mũndũ ũmwe nĩauge ona rua, mũndũ ũmwe nĩanĩrĩre ona rua. Magũrũ manyu kei ndĩmarĩrie. Okay, hold on. Hau Roho Mũtheru wa Ngai anjĩra, Jesu Kristo, Jesu Kristo ahonia mũndũ, andũ arĩa ahonirie. It is I can see the significance of what I'm preaching through the Holy Spirit of God, the revelation that He is giving me. Thank you, Lord. Ahonirie andũ aingĩ mũthenya wa Thabatũ. Oh yes. I wonder why. Tondũ nĩguo mũthenya wa kũhurũka. Oh my God. Oh Amahonagia hĩndĩ mahurũkĩte. Oh my God. Not on the working day. Oh my God. Nĩkĩo njũkire mũthĩ kũmwĩra ũhoro wa kũhurũka. Ndimwĩre Ngai he ngoro yakwa kĩhurũko. Mũthenya wa Thabatũ nĩguo ahonirie mũtumia, hatikonwo ona ũmwe wao nĩgetha mũtumia ũyũ agĩre na kĩhurũko complete, getha hatikanona ũmwe wao tahĩtanĩtie, ũhana tahĩtanĩtie. Oh my God, na kĩhurũko. Atumia a Dibora nĩ ndĩmũroraga ona ndĩ haha, ona rĩrĩa mwĩkĩrĩte itambaya cianyu, na no ndĩmwĩre mũtumia ũtarĩ kĩhurũko gĩtirehagwo nĩ mbeca. Mũndũ ũtarĩ thayũ nĩ ũkuona no peace, ona na gĩtambaya mũtwe. Ndahoya Ngai akũhe kĩhurũko. Oh my God. Oh my God. Airĩtu aitũ, my daughters here, I can see some of you are Are devastated. Some of you are not settled. One kanitha no peace. Mundu muhogu ndarigaga. Na ni ukuona nginya amwe aitu. They are not settled. Ndireterie nginya atungatĩri tukĩhurũko. Oh yes, dear Lord. So that we may be able to serve. Tondu tutikahurũka twakua na ndamwĩra mũthimo ũyũ ũguo. Rest in peace nĩ rĩu wĩ gũkũ thĩ. Ũhurũke na thayũ. Na ũrĩe na thayũ. Mũthuri athuri nĩ ndĩmuonaga Gideons. Ona ndarora ũguo ngona athuri acio o meho no. They are trying hard. Kũrĩ andũ aitũ me rũraya. They have done all that effort. Me America, me Australia, me Canada, me UK, me Germany, me Belgium, me Holland. No. Kĩhurũko kĩu nĩ moranirwo nakĩo. No ririkana maandĩko maugire atĩrĩ ndehĩtire aya matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Na ndamũtaũrĩra rest na Kĩhibirania means relaxing, ti gũkua. Na nĩkĩo ntwaraga Isiraeli kũndũ kũrĩ iria na ũkĩ iria marĩmagĩra Misiri nĩgetha mone na makahũrwo na matione. Rĩu mathi mahurũke. Na rĩrĩa Ngai arenda gũkũhurũkia wĩ kwa waganga, wĩ kwa nabii, every time maombi ombi maombi ombi. Na mũndũ etĩkĩrie ngoro yake athagathagio nĩ ahũthagĩrwo ũru. Na nĩkĩo ngomerire Adamu rĩa itunda mũhane Ngai. Ũrona posta ciũrĩte na irabi na Facebook atĩ ũthiĩ mũcemanio wa financial breakthrough. Athĩni othe maiyũraga kũu kaumanio harĩa huma hatigaru. There is not like something like a financial breakthrough. Yonekaga nĩ kũhoerwo. Financial breakthrough yonekaga through giving, tithing, and being faithful to God, not being prayed for. Lakini juu wewe huna msimamo utazunguka. Ũgũthoma ũthome Reggio Maria. Nawe kĩhurũko, you'll find it on your deathbed. Kũhurũka ũkahurũkĩra ũrĩrĩ. Saeri ũtĩte ũrute wĩra niĩ na kĩhurũko. Wathũkũma tũitũ tũrĩa wathũkũma ndũgatonywo nĩ ngoma ya ũgĩkũyũ rĩmwe ũgaikũrũka Mombatha ũkahurũka. Biblia yaku aya ndoĩ Benati ahana nĩ mũthweri. Biblia ya Gĩthwaĩri irauga atĩa? Raha. Ina inaita raha. Haya hai. I love that. Na kindu gĩgũthomaga language nyingĩ. Ah, fana. Asha. Shiro, rĩu we rĩu wenda ũkahurũka rĩ? Sasa unataka kupumzika lini? Hurũkire. Because I see you are not settled. No, no, you are not. No kawambia thaa ici. You cannot lie to me. You are not. You are not settled. You are not. I can tell it by looking at you. You are not. When do you want to rest? Unataka kupumzika lini? Biji, unataka kupumzika lini? Because I can see you are not. And I know you are not. I can tell you are not. Urenda rĩ? Until when? I'm asking Ben. Urenda kũhurũka rĩ? No, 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 no. Nĩ ndĩroria Ben. I see you are not and I know. We urenda kũhurũka nĩ gũkua. Don't allow anything, anybody, any quarter, any institution, any group it could deny rest. Raha. Raha. Biblia Kiswahili inasema raha. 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 Kama nilivyo hapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Rahani. Na kuna ya pili, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Haya, tondu Biblia iruga atiriri, nĩngũmenyera mũmenyerere ũmwe wanyu ndakoneke ta agĩte. Nĩ matu-inĩ. Rahani. Nĩkũ tũraroranĩra? Ati mbĩrĩra-inĩ. No ũmwe wanyu ndakonwo nĩ matu-inĩ. Nĩkĩo ndĩmworira nĩkũ? Aya, ati mbĩrĩra-inĩ no gũkũ. Ati mbĩrĩra-inĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ mĩario. Ona ndirĩ ndona andũ atĩ andũ me mocarĩ to meri funeral meranĩte high five. Ti to meri funeral mocarĩ akorwo atĩ akue cemera na high five. Rĩo me mocarĩ njega. Andũ arĩa me mocarĩ na mũndũ akĩrutwo nderaga ciake mbaĩ. Ti tondũ niĩ nĩndagĩrwo rĩ, mwĩyũmĩrĩrie na mũrũmie wĩtĩkio na inyuĩ. Ona inyuĩ mũtigũikara mũno. Nĩnjũĩ andũ anyu no maramwĩciria, kamĩtĩ no irathiĩ na mbere. Mũkuoywo. Gũtirĩ mĩario. There's no rest. Na niĩ ndirĩ ndona mũndũ mũkenu nĩ gũkua atĩ tũgĩikũrũkia ithandũkũ ũguo mũkoneka goko. Bye. See you toodles. Tuonane thoko ĩngĩ. Sijawahi ona kitu kama hiyo. So your life is now. Maggie, relax. Relax. Na ndũgateng'erere maũndũ. Iterera Ngai. Nĩ mũhunjia wa njĩraga. Mũrũtiga gũteng'erera maũndũ, iterera Ngai. Reke tũbĩndirwe rĩu kahora. Ahonagia andũ hĩndĩ ya thabatũ akamera nĩ wahonio. Mũnene wa thunagogi ũmwe rĩrĩa mũtumia he mũtumia wekũnjĩte ũguo mĩaka 18 agĩkũnjũrwo nĩ mwathani thunagogi thĩinĩ. Mũtumia ũcio erirwo we takũrao akorenda kũhonio ũkage thikũ cia wĩra. Mũthenya mũthenya wa wĩra ũhonio ũhonio. Arĩa marenda kũhonio mũkage thikũ cia wĩra. Ti mũthenya wa thabatũ. Mwathani akĩmera hinga ici bunda cianyu nĩ muohoraga ithiĩ rũĩ. Ona ĩngĩkorwo gwĩte maĩ-inĩ nĩ mũmĩrutaga. Hena thĩna ũrĩkũ kũruta ũyũ ũtũire ngombo mĩaka mĩingĩ? Hena thĩna ũrĩkũ? Ona kwĩ mũthenya wa thabatũ tondũ maheaga the rest, complete rest, mũthenya wa rest. Another revelation. I say another revelation. Yes. Thĩna wa Mũisiraeli ndwarĩ kũrutwo ngombo-inĩ. Thĩna wa Mũisiraeli warĩ mentality of slavery. Slavery, I mean. They were slaves ona matarĩ ũkombo-inĩ. Nĩkĩo ma Ngai arakarire nĩo. Akiuga nĩ ndehĩtire matikaingĩra kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Because they were slave in the mind. Ndĩrona ngombo nyingĩ mũno ci kanitha. You are in the church, you don't cheer up. Wĩ kanitha ndũrĩ mũkenu. Nĩkĩo ngwĩrire kwĩna counterfeit yaku we ya hangĩ ũkũhenio. There are men who will lie to you, they are giving you joy. But it's very temporal. It will be very temporal. It will not stand the test of the day. It will not carry you any far. No thĩinĩ wa grace ĩrĩa tũheanaga gũkũ nĩ gũgũteithia gũkena na kũ-decide ngũikara ndĩ mũkenu na kũ-decide nĩ ngũigua atĩrĩrĩ mwathani ahonia mũndũ ũmwe amwĩrire oya kĩbarĩ wĩtware. Kĩbarĩ nĩ bed. Gĩthũngũ gĩgĩtaga bed, gĩthwaĩri nĩ kitanda. Kua gĩtanda gĩaku. Gĩtanda nĩ kĩ? Ta njĩrai gĩtanda ũtaũri wakĩo nĩ kĩ? Significance ya gĩtanda. Hypothesis, hypothesis. Gĩtanda nĩ kĩ? Nĩ handũ ha kũhurwo. Koguo rĩrĩa mwathani amũhonagia akamũroya gĩtanda amwĩraga thiĩ ũkahurwo. I also tell you so as you go home. Thiĩ mũhurũke. Thiĩ mũrĩe mũtekũmaka. Tondũ Ngai mwene hinya wothe narua. O narua. Nĩakũhehenja. Nĩarĩrehe thũ rungu. Magũrũ makwa ti make. Na tondũ nĩwe mwene hinya ũrĩa wothe ũkoragwo magũrũ-inĩ. We nĩwe mwene guo. Arwaru mahonagĩra magũrũ-inĩ make. Arĩa marĩraga marĩragĩra magũrũ-inĩ make. Mũtumia ũrĩa wamũthambirie na njuĩrĩ ndamũthambirie mwĩrĩ kana ũthiũ, amũthambirie kũ? Magũrũ. Ũrĩa wamũitĩrĩirie maguta ndamũitĩrĩirie mũtwe, aitĩrĩirie kũ? Magũrũ-inĩ kwĩna hinya. Ona magũrũ-inĩ mau manyu kwĩna hinya. He magũrũ mamwe Ngai athũire o marĩa maumagaraga gwĩka ũru na marĩa mateng'eraga gũita thakame. Mau Ngai nĩarumĩte. Akorwo he mũndũ haha waneka ũru na wanaumagaria mũcene, Ngai akanyarara magũrũ make. Ndaria kĩrathimo he magũrũ mau. Na nĩ ndamũ-promise thutha wa harambĩ. After harambĩ nĩ ngwĩka mũthenya wa kũ-anoint magũrũ na kũmathambia. Tondũ Ngai nĩathũire magũrũ marĩa maumagaragia ngũĩ na marĩa maumagaragia mũceneneko na marĩa matwaraga njatũkano. No nĩ ngũkũhunjĩria ũhoro wa magũrũ. Maandĩko maugaga kũrathimwo rĩ nĩ magũrũ marĩa maumagaragia ũhoro ũrĩa mwega. Magũrũ marĩa matwaraga pore he mũndũ mũrwaru. Magũrũ marĩa matwaraga irio kwa mũndũ mũhũtu. Magũrũ marĩa matwaraga nguo kwa mũndũ wĩ njaga. Magũrũ matwaraga pore he mũndũ mũtihie. Magũrũ matwaraga thayũ kũndũ gũtarĩ thayũ. Kũrathimwo rĩ. Thaburi maugaga atĩ kĩrĩma igũrũ rĩ ĩ kaĩ magũrũ mau nĩ magĩrĩire magũrũ mau kaĩ nĩ magĩrĩire marĩa I wish nĩ twagĩa na mũndũ ũngĩtũthomera script ĩyo. Yeah. Oh my God, where is that scripture? Magoro, magoro, magoro. My brother, are you getting it? We have to read that scripture. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi agocire akiuga atĩ ũcio ekĩraga magũrũ makwa kĩ? Mũtinjĩre ti hinya ekĩraga magũrũ kĩ? I want this scripture. Psalms 18. Psalms 18:22. Verse 33. Read please. Thaburi 18 mũhari wa 33. Magũrũ makwa amekagĩra ihenya ta ma thwariga ya mũgoma. Mũndũ ũmwe nĩauga amen. Arenda kwaria we prophecy. Mũndũ ũngĩ nĩauga amen. Amen. Agakĩnginyia kũndũ gwakwa gũtũgĩru. Kũndũ kwau? Gwakwa gũtũgĩru. Narĩ korwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrathoma na niĩ njugĩrĩrie gũkũ. Tauga rĩngĩ. Atĩ ekĩraga magũrũ makwa amakagĩra ihenya ta ma thwariga ya mũgoma. Agakĩnginyia kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũgĩru. Aya, Psalms, I want us to read the verse that says kũrathimwo kaĩ magũrũ mau nĩ magĩrĩire. I'm looking for that scripture. Did you find it yourself there? Isaiah 52 verse 7. Isaiah 52 verse 7. That is there. Iko hapo. That it is there. Kũu kĩrĩma igũrũ rĩ. Ateko. Kũu irĩma-inĩ igũrũ rĩ. Kaĩ magũrũ ma mũndũ ũrĩa ũrarehe ũhoro mwega nĩ magĩrĩire ĩ. Toya moko maku na igũrũ. Ndĩrenda kũmũiyũria good news. Akohe andũ magũrũ maku mararĩ na nukes. Marathimagwo manjia gũtwara ũhoro mwega. Rĩu ambĩrĩria gũtwara ndeto cia kũũmĩrĩria. Akohe mũndũ gũkũ mũũmĩrĩrie. Na rekei ndĩmuonie practically ũrĩa tũgwĩka. We are doing something practically. No ko magũrũ maku matirĩ maumagaria ndeto njega. No ko kanua gaku kana twarwo nĩ magũrũ gakahũrithania andũ. No ko wĩ mũndũ wa marakara na kũgekana rua. But we can change it right now. Eko Biblia uga atĩ kũu irĩma igũrũ rĩ kaĩ magũrũ marĩa matwaraga ũhoro ũrĩa mwega nĩ magĩrĩire. I want to make your legs perfect. Nĩgetha twarĩkia ũguo ngũingĩrie kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa mũico ũinũke. Amen. Amen. To make a move from where you are. Change from where you are. Thiĩ he mũndũ ũngĩ o wothe. Ti mũndũ moyaine. Thiĩ make a distance ya makinya makĩria ma matano. Thiĩ he mũndũ ũngĩ ũmwĩre ũndũ mwega. Cenjia harĩa uma. Thiĩ 5 meters. Tiga kũingĩra na ũrĩa mũtindanagia. Make a move. Kũrathimwo nĩ magũrũ mau. Kaĩ magũrũ mau nĩ marathime. Wako kenjererie magũrũ manyu rĩu manyitĩire. Magũrũ maya Ngai ũromatheria. Yes Lord. Weohire cuka njohero. Ũgĩthambia arutwo magũrũ. Hallelujah. Peter arega mũthambie magũrũ wamũrire tiwa ngwatanĩro yaku. Tondũ magũrũ nĩmo makuĩte ũhoro. Ma nĩmo mena destiny. Oh, yes. Nĩmo mena authority. Rungu rwamo makinyangaga mĩrũthi na nduĩra. Naho hakuhĩ namo nĩho hinya ũrĩ. Yes. Ndathimi na ũhonio. Oh, yes. Ona revival. Nĩkĩo arĩa maregagĩra magũrũ-inĩ mainũkaga marĩ ahonie. Arĩa maregagĩra magũrũ-inĩ mainũkaga makũhutĩtie. Oh, yes. Ũrĩa wagũthambirie amũkĩrire kĩrathimo gĩa tene na tene. Oh, yes. Kĩrathime magũrũ maya. Yes, Lord. Theria magũrũ maya ma atumia aya. Airĩtu anake na airĩtu ona athuri. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũtheria rĩngĩ. Mamwe manaingĩra kũndũ kũũru tũtherie no riganĩrwo nĩmo. Twamwe maneka manatwara ndeto njũru tũtherie no tũhonie Ngai. No reke tũtuĩke andũ aku kĩũmbe. Tumaganarie ũhoro wa ũhonokanio ona ũhoro wa thayũ. Tũkinyĩrie tha ciaku Ngai. Na makĩria tũme andũ aya mathiĩ makinye ona mekore kĩhurũko-inĩ gĩaku kĩrĩa ũtatwĩra ũmũthĩ. Atĩ ni katika raha yako na umetuambia wataingia kwa raha yako. Maingĩrie gĩkeno-inĩ kĩu. Mahe thayũ, mahe iria na ũũkĩ. Mahe ũhonokio waku Mwathani. Makiuma haha nĩgetha mainũke. Arĩa arwaru merũhie ta thia wa mũgoma. Mahe hinya ta wa thwariga. Reke matimbicũke. Reke matimbicũke. O ta gacaũ ga gũciarwo. Reke maiyũrwo nĩ hinya. Nĩguo Jehova. Rathima ngoro ciao. Mahonie Mwathani. Ndũkanareke mage. Ndũkanareke manyihĩrwo. Nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa kĩmaheaga. Ndũkanareke kĩage. Ngai witũ ndũkanareke moke mainũke ũrĩa mauma. Tũro maiguĩrĩire tha. Ndũmĩrĩri ũndamĩhe no ũrĩa ũkũhete. Ĩrĩ nditũ kana ĩrĩ hũthũ. O ndĩmakinyĩrie maigue. Nawe miume thutha Ngai. Ũhingĩrie mũtumia ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Hallelujah. Yes. Ũmũthĩ ngũkũhe kĩrathimo kĩa onarua. Yes. Rĩu rĩ nĩ njũĩ amwe makoretwo marĩ na ngoro nditũ, angĩ mahetwo ndeto ciao ciarĩtio makarakara, angĩ makũmĩtwo nĩ arĩa maciaranĩirwo, angĩ failed expectations, ũkabĩrwo ũkaigua ũru. No ndarũgama na Roma 16 mũhari wa 20, nake Ngai mwene thayũ nĩ arĩhehenja caitani. Mũndũ akiuga onarua tu, Ngai mwene thayũ nĩ arĩhehenja caitani, amũrehe rungu rwa magũrũ maku, arehe thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku, arehe mĩrimũ yaku yothe rungu rwa magũrũ maku, arehe kwaga mbia rungu rwa magũrũ maku. Ngai mwene thayũ nĩ arĩhehenja caitani onarua. Reke tũrore andũ arĩa matuonaga TV-inĩ, rora kamera yaku nawe uge onarua. Ngai nĩ arĩhehenja caitani onarua. Ngai nĩ arĩhehenja caitani ũcio mũgiaga kwanyu, ũcio ũgiragia mũgacĩre, ũcio ũgiragia mbia irũme moko, onarua. Uga amen. Na onarua means